Nĩ indo iria cihithũkĩtio nyũmba-inĩ imwe cia gũkomborwo taũni-inĩ ya Maai Mahiu, transformer na maguta macio arĩ imwe ciacio. Indo ici ihithũkĩtio nĩ maobithaa a borithi mũngũrũrio-inĩ ũrĩa matabanĩtie mwena ũyũ wa Maai Mahiu thutha wa wici wa indo cia thitima kwĩhĩrĩria na mahithũkĩtie rita 3,000 cia maguta na transformer. Muda wa miezi miwili iliyopita kama kampuni hatujalala. Afisa wetu wa security wamekuwa wakitembea nyakati ambazo ni nyakati za usiku, kwa sababu hizi transformer zinabomolewa usiku na kisha ile oil na bebo usiku. Kuringana na Henry Likare ũrĩa ũrũgamĩrĩire rũhonge rwa kũgitĩra indo cia kambuni ĩno ya ũtambia wa thitima mwena ũyũ, transformer 2 nĩ ciyĩtwo ihinda-inĩ rĩa thikũ 3 taũni-inĩ ya Maai Mahiu, gũkũ namo matũra ma Subukia, Molo na Naivasha magĩtongoria wici-inĩ ta ũyũ thĩinĩ wa kaunti ĩno. Transformer 5 ikĩrĩkana nĩcio iraiywo o kiumia thĩinĩ wa taũni ĩno ya Maai Mahiu. Oil ambayo tumepata hapa ndani ni oil nyingi sana, karibu lita 3,000 ambayo on average tukiusema kwamba transformer moja inachukua kama grams 2 za oil, tunaongea kuhusu zaidi ya transformer 15 ambazo zimeharibiwa kutokana na oil ambayo tumepata hapa. Likare nĩ orĩtie aikari kũnyitanĩra na maobithaa a borithi kũrũa na waganu ũyũ, kuona rĩrĩa kwagĩa na wici hathara nĩ kũrĩ o, thitima ciora kana kwagĩa mwaki. Ukiangalia sehemu hii tunaona neighbors, tunaona nyumba ziko juu, tunaona hata kuna watu ambao wanakaa mahali hapa. Patriotism ni kitu ambayo naona ni kama haijakuwa. Tunaomba public tushikane mkono ili kwamba tukaweze kumaliza wizi wa transformer, wizi wa oil. Mũngũrũrio-inĩ ũyũ andũ 5 nĩ maikĩtio ngono magĩtanywo gũkinyio igoti-inĩ thutha wa ũthuthuria gũithĩrana. Kĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ.